Irongo na niruo rwatunyitogeni hari kunyitogeni mugeni witwa muthenya wa umuthi etwa Gladys Sam ego kuthini wa studio Ego TV tukomenyana nake tuigue karugano gake na tucoke tuigue rwimbo rwake na nijui tukirikiriria ndekwaga o he kiugo gia kirathimo kana kiugo kia mwihoko ni tondu wiraga ati ngurahagira andu matiganite ukaigua turugano tutiganite nigetha ukamenya onawe wona ukigerera morito-ini ukamenyaga ati ni kuri mundu ungi wanagerera hihi marito gukira macio no Ngai akamutoraniria guku ni Ego TV mururi wa Mugikuyu na uratwarĩria kuhĩtũkĩra Facebook page ya Gikuyu Television tikiria riu nyite ugeni wakwa muthenya wa umuthi thĩinĩ wa tabarĩra gũkengakenga Sunday edition getwo Makumbĩ Pilot. Gladys, yes, no agĩtheka ndagĩtheka biũ ndakĩigua karibu mũno gũkũ Ego TV. Asante sana. Hoka kũrĩa waima nĩ kwega. Nĩ kwega biũ. Gũkũ gwitũ nĩ kwega Nĩguo. na twendete ageni mũno rĩgũtũcerera ndana thĩna kĩrathimo. Amen. So karibu sana wĩtĩkĩrie ũrore kamera yaku ũgeithie wĩroreri wa Gikuyu TV na ũkĩmwĩra Gladys Sam no. Okay, mwĩroreri wakwa ndakũgeithia o harĩa arĩ wĩigue ukenete na ngoro yaku ihũrĩtwo nĩ gĩkeno. It is a happy month na ngũkũ mwĩna gĩkeno harĩa hothe mũrĩ. Ndĩramwĩra mwĩ karibu sana tukĩrorera tabarĩra ĩno ya Gikuyu TV gũkengakenga Ngai wa muoyo aromũrathima. Gladys ũciarirwo kũ? Niĩ Gladys njiarĩirwo Eldoret. Itanoiga kũrĩa njiarĩirwo ke njuge nĩ honokete, Jesu nĩ ahonoketie na akandua mwana wake. Na nĩ hikĩte ndĩ mũtumia na ndĩna mwana ũmwe na nĩ ndathimĩtwo na ngacokeria Ngai ngatho nĩ maũndũ macio mothe. Tucoke harĩa ha Eldoret nĩkuo waciarirwo? Nĩkuo ndaciarĩirwo. Nĩ mũtumia wĩtagwo Ann Mũmbi. Ngĩrererwo o kuo no ngĩcoka ngĩthomera Girigiri. Ũgĩciarĩrwo Eldoret ũkĩrererwo kuo ũgacoka wathomera Girigiri. Nĩtũkwenda kũigua kana hena karũgano haha gatagatĩ-inĩ ga gũthamathama? Hena karũgano. My mother nĩonire nĩ kwagĩrĩire thiĩ ngarerwo nĩ aunty, yani sister yake, nĩkuo ndarereirwo na ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ tondũ nĩ manyitire na makĩndua tarĩ mwana wao. Ngĩthomera kuo primary na nginya secondary na ngĩcoka ngĩrĩkĩria Eldoret. Na karũgano kau ga gũthama kuma gũkũ gathiĩ gũkũ nginya gũkũ gathiĩ gũkũ rĩ, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ werutire kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũtũmaga ũcokerie Ngai ngatho mũno? Kĩrĩa gĩtũmaga njokerie Ngai ngatho tondũ Ngai nĩanyendete mũno na kuma ndĩ mwana mũnini nĩ ngoretwo ngĩarĩrio nĩ Ngai mũno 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 na Ngai nĩ njũĩ ndarĩkanĩtie na niĩ. Koguo nĩ menyaga he mbegũ Ngai akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, mbegũ ya kĩrathimo ĩkũrathima andũ aingĩ na gũthama kũu gwakwa nĩgũkoragwo na gĩtũmi. Nĩguo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, kĩheo gĩa kũina nĩkĩo tũngiuga gĩa kũhingũrĩra mĩrango ya Ego TV. No ndĩrenda kũmenya Gladys kairĩtu kanini no arĩ na kĩheo? Nĩ kuma ndĩ mũnini ngoretwo ngĩina mũno na andũ makandathĩra nginya Betty Bayo hĩndĩ ĩrĩa ainire my own sister anjĩrire Ngai ngwĩciragia nĩwe. Koguo ona andũ nĩ moĩ mũthenya wa mĩthenya no ngaina. Nĩguo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wamenyaga wĩ mũnini atĩ mũthenya wa mĩthenya nĩ ngaina na hihi ndwakĩgĩte na ũhoro ũcio wa gũtunga rwĩmbo na kana ndwamenyaga ũgatunga rwĩmbo atĩa kana ũkaina rĩ nĩ ũndũ ũrakinyanĩire ũratuĩka nĩ waina. No no nyende kũigua gatagatĩ ga hĩndĩ ĩyo wamenyire no wĩine na hĩndĩ ĩno ũrainire rĩ, hihi nĩ ũrĩ na karũgano ũngiuga atĩrĩrĩ Ngai nĩahĩtũkĩirie maũndũ-inĩ maritũ ngĩgakinya hau nginyĩte? Ndingĩaga karũgano no njuge on 2013 nĩ ndathire Qatar na kũu nĩkuo Ngai anjĩrĩirie mũno na akĩnjĩra ũtungata ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ihinda nĩ rĩakinyanĩra na rwĩmbo rũrũ kũu nĩkuo rwoimire. Qatar? Twĩre atĩrĩrĩ, wathiĩ Qatar nĩkĩ maũndũ marĩkũ wacemanirie namo? Qatar reke njuge gũtiarĩ kũhũthũ. Nĩguo.
no wĩna Ngai thĩinĩ waku, especially ndĩrarĩria andũ arĩa mena kũu bũrũri wa nanja. Wĩna Ngai thĩinĩ waku gũtirĩ maũndũ ũtangĩhota. Na tũrĩa tĩrĩ kwa njĩra ndikandikĩru nĩ tondũ andũ nĩmaimaga gũkũ mathiĩte atĩ mathiĩ gwetha mĩaramano, nĩ kũrĩ magĩthiaga makona wega, nĩ kũrĩ mathiaga makona maũndũ matarĩ mega na magacoka gũkũ merirĩte mũno, ona twanaigua ona kũrĩ angĩ mathiaga na makaga gũcoka. No tatwĩre atĩrĩrĩ, nĩgetha tũũmĩrĩrie mũndũ ũmwe ũratwĩrorera, hihi nĩgetha mũndũ ũyũ ũratwĩrorera amenye ũnene wa Ngai-rĩ, karĩ moritũ marĩkũ mau we ũngiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndagereire 1 2 3 na Ngai akĩnjarĩria ndĩ gĩtagatĩ-inĩ gĩkĩ na hau nĩho ekĩrĩire rwĩmbo thĩinĩ wakwa? Okay, akĩnjuga hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu-rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ manjĩtirie thimũ kũrĩa ndathire wĩra, na makĩnjĩra for 2 good years ndigũkorwo ndĩna thimũ. Koguo nyambe njokerie ũthũrũ wakwa ngatho, nĩ arĩ kũrĩa South Africa, na nĩwe wamĩkaga sure nĩ arahũra each and every day kũhũrĩra na thimũ yao ya nyũmba. Koguo he handũ ndahingĩrĩirio mũno gũkorwo tũkĩaranĩria na andũ aitũ, arata, ndiarĩ media-inĩ, koguo atangĩahũrire thimũ ndaikarĩte o ũguo. Koguo nĩ ndarĩ na Ngai mũnene, tondũ Ngai nĩwe warĩ mũrata wakwa mũno mũno. Na gĩtũmi kĩu meciria-inĩ maku nĩkĩ wathugundaga? Kĩnjuge ndiathugundaga maũndũ moru, tondũ every time ũngĩona Ngai agĩgũtwara handũ werũ-inĩ wĩika, there is a seed ekĩrĩte thĩinĩ waku, na nĩendaga gũkũrutĩra wĩra, na nĩkĩo ndĩ haha, because through that Ngai nĩahingũrire maitho na ngĩona he mbegũ ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na no nginya ingĩmũrutĩra wĩra. Koguo nĩndokire kũ-realize atĩ kĩrĩa ngoragwo yani ndĩhokeire Ngai mũno makĩria kĩa wĩini, Ngai no nginya mũthenya wa mĩthenya agakĩhingia. Nĩguo. Na tanjĩra atĩrĩrĩ, waiga rwĩmbo rũrũ rwaku wĩinĩte rwokĩire Qatar, nĩ atĩa nĩ kĩndũ nĩ kũrota kana nĩ ũrĩa mũndũ akoragwo hatĩka-inĩ, ũraigua no kũrĩra, ũraigua no ũraigua tũkinyĩte mũico, kana nĩ kĩndũ kĩahanĩkire nĩgetha ũmenye he rwĩmbo rwoka? Gĩtonga gĩakwa kĩu kĩanyandĩkĩte nĩ kwarĩ na greenhouse, na nĩekaga atĩ, koguo nĩanjĩraga everyday ngathiĩ gwĩka cross pollination, nĩahandĩte indo thĩinĩ wa kũu. Koguo everyday ndathiĩ nĩndakoraga mahũa mekĩrĩte atĩ, yani ũrĩa ndĩratigĩte mahana-rĩ, ũrĩa ndĩramakora macenjetie magĩte na riri, na hau ngĩigua mũgambo, ngĩigua tu thauti na rwĩmbo rũgĩũka hau. Ngĩgeria gwĩka atĩ kuga rĩu nĩ rwĩmbo, no ndathi nginya hĩndĩ ĩrĩa ndathire nyũmba, rwĩmbo rũgĩũka rwĩna chorus, rũgĩũka na stanza na rwĩmbo rũkĩrĩka. Gĩtonga kĩu gĩaku nĩamenyire nĩ ũraina kana nĩ ũratuka rwĩmbo? Ũndũ wa mbere, hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũu nĩmamenyire ndĩ ndungata ya Ngai, nĩguo, tondũ marĩ Itheramu, na nĩmanjĩraga gũkũ nĩtwandĩkĩte house girl aingĩ mũno na andũ aingĩ mũno a wĩra, but you were different mũno nao. Koguo tondũ most of the time ndatindaga ngĩhoya na kũina, nginya handũ hakinyire mũno kĩrĩa gĩtonga kĩu gĩkĩnjĩra, Gladys, you are deep, na ũrĩa wendete Ngai, deed icio ciana ta cia Mũithĩramu. Koguo nginya makĩnjĩra, can you be part of us? Koguo nĩndagire nĩ ihinda rĩritũ, but all in all, Ngai nĩandoranĩirie. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, matiarakarire wareka gũtuĩka ũmwe wao? Yes, no nginya mangĩrakara, tondũ nginya nĩathire nginya wardrobe-inĩ yake, ngĩndehera nginya nguo icio mekĩraga, ngĩnjĩra nginya one of the fine Fridays nĩtũgũthiĩ nginya mũthigiti, whereby ndagire nginya ihinda rĩa fasting, ngĩthiĩ fasting ngĩhoya Ngai mũno, na ndokire ngĩmera ndingĩhota. Hau wamerera ndũngĩhota, nĩho na ithuĩ tũkwamba gũikĩria o hanini tu nĩgetha rwĩtagwo ihũa rũinĩtwo nĩ Gladys Sam, mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ngona ndũmĩrĩri-inĩ nyingĩ mũno iria mũratwandĩkĩra, na mũndũ wĩtwo Esi Wanjĩmũ nĩekũgeithia kũrĩa mbarĩ-inĩ. Thengiũ mũno Esi Wanjĩmũ, na ũmũthĩ ndũratwĩra kana hena tũmĩthũngũ kana wĩ wika,
haya no agire ni Kai Steve araiga atiriri ngeithiria Gladys Sam muno ni murata wa ma muturire-ini wakwa mwire ni mwendete muno na tuturie wendo uyu na Kai is smart Geithika muno. Thank you. Na heno ngeretwo Thuita wa Wangui ucio mwini ekwo muno mugeithie muno ucio ni Thuita wa Wangui Ndageithika. Hena ngeretwo riri Shiko Nice na kakaiga tune from KSA ikuderirwo niku ni nja ya bũrũri nderirwo nĩ ũkũndarĩria rĩngĩ Shiko Nice na kaiga kĩgiria my mom Lucy Kahura kairitu gakwa Natasha my sister Mase na kairitu gake ni Jima my brother Solo Edmas na wapenda sana. Haya leo tira niko ari KSA yari kande litoni na mũndũ ũngĩ retwo Grace wa Naivasha acha kugeithia mũno. Ndageithika. Haya no ngeithia mũndũ ũngĩ retwo rĩrĩ Agnes Ihiga na iga smart na we wa kirathimo Isaac Mr. Hope nake agikugeithia Isaac ucio kwanza ahurite mbica na agatuikiria gwikira wira Tracy Jones nake ni akugeithia muno. Haya mundu ugwitwo atia rwimbo rwaku nĩ rwega mũno nĩ mũndũ wetwo Eswajimu ũraiga na ihũa na agacara kahũa hau agatuikiria Gana maishi wa Kigosho Makombe Pilot salimia hiyo sister sana. Kayaro murathima kiheo kiu amuhete kayaro murathimira kiheo kiu amuhete. Haya hena ndumiriri ingi ati esia twirati atia twirorera etaro ndarathira koguo tumithungu tutiriho. Haya muthi kwa gukorwo ari muthenya wa wira kure kwa mathia kanitha Friday. My daughter nendete rwimbo rũu mũno nĩ Agnes Ihiga nĩguo arakwĩra Tekra nĩ shabiki waku. Wow. Mwana ũcio nĩ arathimwo. Amen. Thank you. Ndũmĩrĩri nyingĩ Shiko wa Menja onake nĩ akũgeithia mũno na akwĩra ona aroka mwĩrorera rũciũ agakorwo ikarire hau ikarire. Triple M Muraya onake akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Dorcas Mwangi nake kanjĩra ngũgeithie mũno na nangĩ aingĩ mũno maratwandĩkĩra. Shiko nĩ ajokeria ndũmĩrĩri anjĩra ni Kingdom of Saudi Arabia nĩyo ĩtagwo KSA. Ndethi akwĩra mũndũ ũcio ndarĩ gũkũ. Haya thank you mũno mũndũ gwĩtwo Shiko Nice na Ngai agĩkũrathime na nĩ gwĩka challenge ya rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũtugi wega mũno mũndũ matigarire agĩkũhe irio nake na angĩ mathiĩ na mbere magĩtwandĩkagĩra. Rĩu nĩ tũcoke haha atĩ wĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa ũgeni na no agĩtunga rwĩmbo no ndwarũinĩire kũu ndwarũinĩire kũu na no ndĩrenda gũtindĩka hanini tũmenye atĩrĩrĩ tondũ andũ aya metagwo Ithĩramu ũngĩaga kũingĩra ndini-inĩ yao hihi nĩ maingĩragia karumena kana ũkona nĩ macenjia kaũndũ rĩ andũ aya aku nĩ megũcenjia o ta ũrĩa twĩrire hau mbere makũmbĩ na arĩa othe maratwĩrorera no nginya hagĩe na rũmena na every time mabangagĩra ũndũ Ngai nĩ anyonagia mbere koguo na ngakorwo ndĩ very much prepared. Koguo na hĩndĩ ĩrĩa mũtumia ũcio angĩokire anjĩre ndamwĩraga mbere atanjĩrĩte koguo hĩndĩ ĩyo nĩguo anjĩrire we wĩ tofauti na andũ arĩa angĩ na Kristiano arĩa angĩ nĩguo koguo ngwenda kuo ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathiĩ na kũu nja kana hĩndĩ ĩrĩa wĩ andũ-inĩ reke ũkagĩa na tofauti nawe reke andũ mone Ngai thĩinĩ waku tondũ no nginya tũhunjagie Jesu nginya kũrĩa guothe twathiĩ either nĩ nja mataũni-inĩ ma nja kana kũrĩa tũraikara reke andũ mamenye twĩna Ngai thĩinĩ witũ nĩguo. Na ta njĩra atĩrĩrĩ kuma kũu rĩ no contract ya athirire kana kwarĩ na ngucanio ya kuma kũu? Reke njuge ona contract ndĩathirire koguo hĩndĩ ĩrĩa ndarĩndĩkie 2 years ndigĩtie mweri ũmwe rĩ nĩguo twanjire kũgiana nao mũno kĩanjia kũnjĩra nĩ waregire gũtũjoini tũkĩanjia kũgiana mũno nginya hakinyire handũ nginya makĩnjĩra
nginya matikondeha but gĩtibũ kĩu no ndahoyaga Ngai tondũ ndamenyaga ndĩ about nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia contract ĩno na ndĩ hakuhĩ kũrĩkia gũcoka my country Kenya. Koguo hĩndĩ ĩrĩa starting of the year nĩ ngoragwo na ũndũ nĩ nyandĩkaga ũndũ ngauga Ngai nĩ ndĩrenda ũkanjĩkĩra ũũ. Koguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndandĩkĩte rĩ ndirikanaga ndathiĩ karatathi-inĩ kau nĩ ndonire Ngai ũndeithie ndĩkie contract ĩno na njoke in my country ndĩ safe and sound. Koguo njoke ndĩ muoyo. Koguo rĩ mũthenya ũmwe rũcinĩ rũtigarĩte 1 month ndatigĩtie ndaikarĩte 23 months nĩgetha ĩhinge mĩaka ĩrĩ. Kana gakũ nĩ gokire gakĩnjĩra Glad mandĩkaga Glad marĩmirwo kũnjĩta Gladys makĩnjĩra Glad Papa is calling you. Koguo nĩguo ndathire akĩnjĩra prepare yourself you are going back to your country now. Koguo nĩ ndathire na ihinda rĩa kwĩyũria how so it was on Sunday na ndiĩtie mweri ũmwe na makĩnjĩrĩte but that on Friday nĩ marĩ na mũcemanio mũnene mũno na thĩinĩ wakwa Ngai nĩanyonirie kĩroto na ngĩgĩa ngoro yakwa ĩkĩinama mũno but ngoro yakwa nĩ ĩkũrirwo nĩ thayũ mũingĩ na Roho Mũtheru akĩnjarĩria whatever megũkwĩra ĩka. Koguo niĩ nĩ ndarĩ very much prepared. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩ anjĩrire we prepare na before uta prepare yourself you just have your lunch and then pack your things. Koguo hĩndĩ ĩrĩa ndathire rĩ nĩ harĩ na ngũkũ na nĩ harĩ na kachumbari no hĩndĩ ĩrĩa ndonire ngũkũ ĩyo rĩ hena kaharufu karĩho na nĩmekĩrĩte kĩrĩa nĩmekĩrĩte thumbo na ngĩrĩa ndarĩa rĩ nĩguo ndanjire kũigua thiũrũra mũtumia ũyũ wanyandĩkĩte rĩ agĩũka rumu-inĩ yakwa akĩnjĩra Gladys can you hurry up what you are doing because tũrenda ũinũke. Ngĩmera it is okay mama nĩgĩkũ no ndathire ngĩtahĩka mũno ngari-inĩ njikarĩte kũu mĩaka ĩyo ĩrĩ nĩ ndanjĩtie kũigua ruga icio ciao ndaiguire at least nĩ marakarire mũno hĩndĩ ĩrĩa ndarakarire tondũ maugire we fail. Ona rĩu gũtahĩka nĩ kuonania thumu ũcio ndameririe ndarire rĩ koguo ndwani factory. Koguo ngĩthiĩ ngĩrĩagwo nĩ mũtwe ndarĩ airport-inĩ rĩ mũthuri ũcio nĩguo ahandũrire my money akĩnjĩra Gladys anjĩra ũguo rĩ agent ũrĩa wandwarĩte Qatar rĩ nĩ tũkĩarĩtie nake 2 years. Koguo ndacoka gũkũ Nairobi rĩ ngĩmũkora airport ngĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ wamenya nĩ ndĩroka akĩnjĩra Gladys thoma message ĩno ũnjĩre no wandĩkire. Ngĩthoma message yaugĩte Mike ni Gladys nikujie airport thaa 8. Kimera niyo na ndirarĩ na thimũ for 2 years. Koguo arĩa nĩ mamenyaga ndigũkinya Kenya ndĩ muoyo na nĩkĩo mandĩkĩra kĩrĩa ũyũ wandwarĩte oke anjũe. Koguo papa ciao yarĩ ndirĩ muoyo koguo aroka kuoya mũndũ mũkuũ. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Mike anjũria atĩrĩrĩ karĩ kĩ gwathi na mbere andũ aya magũtũma Kenya ũtarĩkĩtie contract na tũraragia nao makanjĩra you are okay mũtirĩ mwahĩngĩcana nao. No harĩ ũguo ndaririkana ngũkũ ĩrĩa ndĩire rĩ mena okay koguo ĩyo nĩyo yarĩ purpose yao. Njuge makũmbĩ hĩndĩ ĩrĩa njugire nĩ nyandĩkaga mũno mwaka ũkĩanjia ndandĩkĩte nĩngwenda gũcoka ndĩ muoyo. Koguo whatever ũrandĩka kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ in Haggai andĩka kĩoneki Habakkuk andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene. Koguo it may take sometimes but no gĩgoka kũhinga. Koguo niĩ koguo ũcio nĩ ũndũ wahingũrirwo matu nĩ ũndũ a remembrance book o ta ũrĩa Mordekai ahingũrirwo ibuku rĩa kĩririkano. Koguo nĩ ndahingũrirwo ibuku rĩu nĩ rĩahingũrirwo o ta ũrĩa ndandĩkĩte niĩ Ngai nĩngenda gũcoka Kenya ndĩ muoyo nĩkĩo ndacokire whereby nĩguo ndakinya Kenya rĩ the first person ndahũrĩire nĩ my pastor Sue no the Canada Ngai wa muoyo mũrathime. Ngĩcoka ngĩhũrĩra my husband South Africa kĩnjũria how nĩtũtirarĩrĩ na wĩira ũranjĩra wĩ Kenya. Ngĩmwĩra ũguo nĩguo kũrĩ ngĩmwĩra we woka rĩ nĩtũkaria nĩngakwĩra. Koguo ana andũ aingĩ rĩ matiamenyire ũrĩa ndoka tondũ ndierĩte nginya my own family no kũigua maiguire ndakinya.
tukaba gwikiria o hanini mwiroreri wa Gĩkũ TV na tũtigĩte handũ no gwikiria o hanini tu nĩtũgũcokereria mũndũ gũtũĩ mbura tũhe rwĩmbo tũikirie tũracokereria o haha mũndũ gũtũĩ mbura mitambo-inĩ na rũu rwĩmbo nĩ rwa DK Kayanja kwambararia na karugano ka mũndũ gũtũĩ Gladys kamakia andũ aingĩ mũno na gatũma angĩ mende Ngai mũno nĩ tondũ ngwĩraga atĩ andũ nĩ makoragwo na tũrũgano ona wona andũ mehumbĩte na matherete na marathimĩtwo na makĩina nyĩmbo njega ũkamenyaga thutha maũndũ mau mothe kũhanĩka nĩ harĩ kaũndũ mũndũ akoragwo agereire. Koguo Gladys nĩ ũmwe wa arĩa manahĩtũkĩra maũndũ no Ngai akamũhonokia. We ũrĩ waigua mũndũ ũnyuĩte thumu akahonoka nĩwe ũyũ twĩ nake haha mĩtambo-inĩ ya Gĩkũyũ TV. Gladys, nĩ kwenda rĩrĩ tũmenye thutha ũcio nĩ ũkinyire Kenya no andũ arĩa rĩ megũkũheage thumu nĩgetha hihi ũgĩkuĩre ndege-inĩ ũgĩũka gũkinya na gũkũ rĩ handũ ha kwamũkĩrwo wĩ mũndũ wĩ muoyo rĩ kwamũkĩrwo kĩimba no Ngai nĩ agarũrania. Ũndũ ũcio wakũrutire atĩa kana kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ ũrĩkũ waiguire thĩinĩ wa ngoro yaku? Njuge hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmbire rĩ hena mbegũ akoragwo ekĩrĩte thĩinĩ wa mũndũ nĩguo na nĩ akoragwo ahete mũndũ different graces na ũrĩa makũmbĩ we ũngĩka tiguo ingĩka nĩguo though andũ nĩ mendaga kwĩhanania mũno wona mũndũ nĩ aina ũkaiga ona niĩ nĩ ngũina na ndũĩ kĩheo gĩaku kana nĩ kĩo. Koguo niĩ nĩ ndamenyaga purpose ya Ngai no nginya ĩngĩahingĩre na nĩkĩo na decide kũnyua thumu tondũ nginya maandĩko nĩ moigĩte atĩ ona thumu ũcio nĩ mũrĩnyuaga kana mũgakinyanga nyoka no citirĩ mũrũmaga. Koguo niĩ nĩ ndamenyaga the purpose ya Ngai ĩrekĩrĩte thĩinĩ wakwa no nginya ĩrĩkinyagĩra. Na nĩ wakinya gũkũ Kenya nĩ ũrarĩ ũthiĩte bũrũri wa kũraihu wĩna matanya ũrarĩ namo kana wĩna kĩoneki warĩ nakĩo ũhingie hihi no nĩ ta kĩoneki kĩu gĩakinyanĩire? Njue niĩ ngĩthire ndoigaga ndathiĩ wĩra niĩ ngĩĩra no ũcio tiguo warĩ mũbango wa Ngai tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndathire kũrĩa rĩ that country is a desert country. Koguo na nĩ gũkoragwo na nyoni nyingĩ mũno makĩria na nĩ cicabaga mũno tondũ gũtirĩ na irio na gũtirĩ maĩ. Koguo Ngai nĩ ekĩrire ũndũ thĩinĩ wakwa ũndũ ndokĩraga rũcinĩ 5 nĩ ndarĩ na mũtumia ũcio na hau nĩguo anjiri kuona ndĩna tofauti na andũ arĩa angĩ akorwo andĩkĩte kũu. Ngĩmwĩra mama ũndeithagie na mĩgate na maĩ ndĩrenda kũheaga nyoni ici every day. Koguo ndokagĩra 5 nga make sure nĩ ndaciĩkĩrĩra ngĩthiĩ wĩra wakwa nga make sure nĩ ndaciĩkĩrĩra irio maĩ na mĩgate ngacoka ngaririkana around saa 4 hena nyoni ingĩ cigũka. Koguo ndamĩka sure ndĩcibangĩire breakfast lunch and supper ngatuĩka tarĩ yani o ta ũrĩa ithuĩ tũkoragwo that is what ndekire for 2 good years. Koguo purpose yakwa rĩ maybe ti ona nĩ wĩra ndathiaga maybe ndatũmĩtwo kũu nĩ Ngai tondũ the moment ndoka Kenya rĩ nĩ ndanjirie kũgĩa na that spirit ya kwenda ciana na kuma tani nĩ nyendete ciana na through that ũguo ndaheaga nyoni icio 5 rũcinĩ mũthenya thaa 7 thaa 10 ũndũ ũyũ wagarũrirwo nĩ Ngai. Right now makũmbĩ wĩra wakwa ũkoragwo weekend tũkoragwo nĩ ciana ndoraga right now na ciana icio ndĩcibindaga kuma rũcinĩ nĩ hena mokaga athenya hena mokaga thaa 7 he mokaga thaa 10 na nĩ gũkoragwo nginya evening. Koguo ũndũ wothe wĩkĩkaga na gĩtũmi ũcio nĩ ũndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ wakwa na the moment ciana ici ciroka rĩ ũhoro ũyũ rĩ nĩ ũndũ ngereirwo through nĩ Ngai na gapass that examination. Koguo another thing hĩndĩ ciothe Ngai angĩgũtwara handũ nĩguo njugire wĩika there is a big purpose Ngai arenda ũkinyanĩre igũrũ waku tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai atũmbire rĩ Ngai ndangĩgoca no ithuĩ atũmbire tũmũgocage.
na nikio ekirire o mundu mbegu thiini wake muhunjia muini andu acio othe nginya aria maheaga andu wira makamomiriria ngoro no purpose ya Ngai na nikio Ngai arutire mũrũ wake wa mũmwe oke gũkũ thĩ atũrathime na tũgĩtuĩka ciana ciake through that kũruta mũrũ wake wa mũmwe nĩ Ngai nĩatũtuire ciana ciake na agĩtũhe the power mahinya na mamlaka wa gũtake all dominion indo ciothe thĩ ĩno koguo rĩ whatever we desire mũndũ wothe tũra desire maũndũ mothe twĩkaga Ngai nĩakoragwo hamwe mũno na ithuĩ koguo na purpose ya Ngai rĩ nĩ Ngai nĩ wandorete bũrũri ũcio nĩ ndeciragia ndathi wĩra but the purpose ya Ngai yarĩ ũndũ ũrĩa ekĩrĩte thĩinĩ wakwa ũhinge ĩyo yarĩ ya mbere na ĩno ĩngĩ ya kũina tondũ maũndũ macio mothe maumĩte Qatar through that 2 years rwĩmbo rũrũ rũgwĩtũihũa warutĩire gũkũ nĩ thutha wa kuma kũrĩa Qatar na gũikaranga na waikarĩte hihi waima ndaima Qatar ndaikarire though nĩ ndathire ka studio reke njuge ũguo nĩgetha nyũmĩrĩrie mũndũ ingĩrĩte maybe studio na agacoka agakua ngoro ngĩthiĩ ngĩrekondi nyĩmbo 6 ndarekondi nyĩmbo icio citiaumire citiahũrirwo wega 2016 how 2015 koguo rĩ thaicio nĩguo 2020 nĩguo ndĩragĩire na ũndũ nĩ ndĩrenda gũcoka studio na the main aim ya gũcoka studio rĩ no Ngai aranjarĩirie naje ũtungata ũrĩa njĩkĩrĩte thĩinĩ waku rĩ nĩguo ndĩrenda warahũke o rĩngĩ koguo nĩ gũthiĩ gwakwa studio ti mũndũ wanjarĩirie ti mũndũ wekire atĩa ndekire according to the purpose of God Thank you neke nabe guhenge ici haha estaga kurua ka gũcora igandĩire Gladys mũno akajuu sana ureto Dorcas Mwangi akaiga geithia ndanda ĩyo nice story as testimony Gladys kuenda Doha was God's plan ucio nĩ mũndũ gwĩtwo esi wa Jimo ndio upate ihua song na akarikia na hakuga atĩrĩrĩ gũtũra muoyo nĩ ũturi Aki Gladys akona testimony ya nguvu alafu akona sauti poa ya kusifu. May God bless her music. Sendero Dorcas Mwangi na Samija Baya wira kaiga say hi to Gladys ena dauti njega rwĩmbo rwega na mũgambo mwega nĩma nĩegũthiĩ haraihu. Na tondũ tukiri pati ya mwishori Rogede Nancy Chege. Nancy Chege was a scene driving school. Na mũndũ ngĩrakũria etagwo MC wa mũtingo ya. Ndĩra ngeithie mũno. Haya na okay Gladys mũndũ gwĩtwo Agnes Higa nake nĩ akĩnjĩkĩria register no ũhingĩte. Wow. Nĩgetha tũrute kaũndũ rĩ na rũgano rũrũ rwaku rĩ tera mũndũ tondũ ta rĩu kũrĩ andũ marũiyũkia kũrĩ andũ maigua nĩ rwamateithia kũrĩ andũ rwahe mwĩhoko na kũrĩ andũ angĩ nao metigĩra rĩu he mũndũ ũrabangĩte gũthiĩ Qatar rĩu nĩarahũka rĩu nĩarigwo no gũthiĩ hihi wa gũthiĩ na niĩ ngaheo thumu andũ acio othe no manyitithanie arahe kiugo kĩa mwĩhoko. Asha nguga ũrĩa arathiĩ Qatar ndagĩtigĩre na athiĩ ena Ngai mũnene thĩinĩ wake nĩguo ndũkoime tu Kenya ume wathiĩ wĩra ũriganĩrwo nĩ Ngai ũrĩa arakũhithũrĩra mũrango. Andũ nĩ mathiaga mona mbeca makariganĩrwo nĩ Ngai but the purpose ya Ngai mũndũ Ngai no akũrute kũndũ kwanyu akweheranie na andũ othe nĩgetha kĩndũ kĩrĩa kĩrĩte thĩinĩ waku kĩhinge. Koguo ũcio maybe areciria athiĩ wĩra maybe egũcemania na Ngai tondũ niĩ ndacemania nake na Ngai akĩrutĩra wĩra mũnene mũno hĩndĩ kũu na njoke njarĩrie mũndũ ũrarekondire rwĩmbo arakua ngoro na arate kĩĩrĩgĩrĩro ndĩmwĩre nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩguo niĩ ndarekondi 2014 rĩ yes nĩ ndakuire ngoro akenjĩra mũndũ nĩ akuaga ngoro na akaigua piũ Ngai no wanjarĩirie but ihinda rĩa kerĩ Ngai nĩambararagia mũndũ na njĩra nene mũno nĩguo tondũ rwĩmbo rũrũ
as a family niĩ na mũthuri wakwa na kana gakwa Sharon maithĩke mũno harĩa marĩ Ngai wa muoyo amarathime Ngai nĩ tũrathimĩte mũno kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũrũ na kuonania nĩ Ngai ũtũroraga no twendete ithuĩ tũraikarĩte for 6 months tũtekũruta wĩra twĩna mũthuri wakwa tondũ we arĩ mwarimũ and also I was a teacher koguo ĩno COVID-19 nĩ ĩratũmire tũkorwo na ihinda nĩratũmire tũikare nyũmba but kũhĩtũkĩra rwĩmbo rũrũ tondũ nĩguo ndĩrarutire ihinda rĩrĩ rĩu itarathiĩ handĩkia Ngai nĩatũtũmĩire araika agatũtũmĩra andũ tũtinahingĩrwo nyũmba tũtinahũta nginya hena ũndũ ũmwe wangegirie mũno thiĩte nyumĩte bedroom ngakora mwana wakwa makũmbĩ getagwo Sharon kiugo mũrango nĩ wahũtha gũthua na ndathi ndakorire Sharon akuĩte shopping na moko kimũria atĩrĩrĩ mama nina nimekupatia hizi ajĩrire ni yako koguo bibi-inĩ na tũikaraga rĩ kwĩna andũ aingĩ mũno na ndingĩathire ndokũria no arehe nĩgetha ndĩmũcokerie ngatho koguo rĩ rwĩmbo rũrũ nĩ rũratũmire nginya tũrona Ngai atwĩciragia maũndũ manene ti atĩ tũrĩaga nĩ kũruta wĩra ti atĩ tũrĩaga nĩ kĩo gitũ no ũngĩkorwo wĩna Ngai thĩinĩ waku Ngai nĩahingũraga mĩrango agatha nginya andũ from nowhere not even your friends magakorwo a blessing to you na magũcenjeria mũtũrĩre koguo ndĩrera mũndũ ndũgakue ngoro harĩa ũrĩ wamenya kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku search the right people tondũ andũ nĩ mateaga andũ no ũthiĩ kwĩ mũndũ agũtwaraga studio ta karĩa awe atwarirwo ũngĩiga level ya high Ngai nĩagũtũmagĩra andũ arĩa yani we ũrenda kwĩiga na level ya tondũ ingĩkwĩra the first person ũrĩa wanyumĩrĩirie nĩ Evelyn Wanjiru Evelyn Wanjiru the kind of person she is na mũthuri wake nĩo makoretwo makĩnjĩra yes Gladys you can do it no the moment weiga low level that is where you will be koguo ingĩra mũndũ eige level nene level ĩrĩa arenda Ngai amũtware na Ngai nĩekũmwĩkĩra maũndũ manene na andũ matikarimiti Ngai. Good. Thank you mũno ciugo njega mũno ciugo cia goro na ciugo irateithia andũ aingĩ rĩu tũrorete kũrĩkia na mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũkuongerera wĩra ũngĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhinga rĩ tũrĩhingana rwĩmbo rwaku tũkũhingana rwĩmbo rwaku gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa kerĩ no tũtanahinga rĩ we nĩwe ũmũthĩ ũgũthoma register na rĩu rĩ mbere ya thomete register rĩ nĩnda gweka mweke gaka gũcokeria andũ ngatho macokerie ngatho acio matwĩrorera arĩa mendete wĩini waku na arĩa hihi matambũrũkĩtie guoko kana mekĩte kaũndũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũkinyanĩirie wĩini waku ũkinyĩte na ũgakinya gũkũ gwa igoti-inĩ cokia ngatho mbere ya maũndũ mothe nĩngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩwe ũtũmĩra mũthenya ũyũ ũkinyanĩre being a new month ya November ndĩratake tarĩ just for granted nĩndĩramenya nĩ mũthenya mũnene niĩ kũrĩ niĩ gũka nginya gũkũ studio cia Gĩkũyũ TV na kuoneka nĩ andũ all over the world ti ũndũ wa kawaida ngacoka ngagũcokeria ngatho we Makũmbĩ nĩ tondũ wa kũnyita kuma rĩrĩa twacemanirie nĩ wanyitire na njĩra nene mũno na haha nginyĩte nĩndĩragũcokeria ngatho na ngũiga Ngai wa muoyo arokũrathima na arokwaramĩria mĩhaka amen njokerie my husband ngatho ĩno etagwo Pastor Sam nĩ mũhunjia na my baby Sharon marathimwo mũno nĩ Ngai nĩ kũnyitĩrĩra na gũtaũkwo ndĩna kĩndũ thĩinĩ wakwa na kũhoera na ngakinyanĩra ngacokeria andũ othe ngatho matĩ mathaa mao mahinda mao maikara hau matũthikĩrĩria nginya twarĩkia nĩngũcoka ngeithie my family my mother mwena wa Eldoret na sister iria twaciaranĩirwo nacio na arĩa twaranĩirwo nao na njokerie ngatho kũrĩa rĩu ndahikire aciari acio nao nĩ matũnyitĩrĩire mũno na ndĩmageithie harĩa marĩ mageithĩke na ndĩmere Ngai nĩamendete mwetagwo wa Mũchai wa Ndũng'ũ kũrĩa Gathega na baba Mũchai na ga sister in-law getagwo Joyce karuta wĩra wa kazi mtaani na my sister kũrĩa Dubai na my sister eko Dubai bado etagwo Zipora na Foine metwaranĩirwo nake mũno twarĩ as a sisters Ngai amũrathime mũno na Jabi na Desita ningĩ Ngai wa muoyo aromarathima amen
Twakigaire ni jitu gatoki msafi. Ndagä Gũtambo-inĩ na igawĩ smart mũno. Thank you. Thahabu njega ĩgeragio mwaki-inĩ ĩtaenda mbari Karistine. Haya, rĩu rĩ tũkĩrĩkĩria he mũndũ ũngĩũria atĩrĩrĩ, nyĩmbo ici cia Gladys rĩ mũndũ angĩciona kũ kana rwĩmbo rwa Gladys mũndũ angĩrwona kũ? Rwĩmbo rwakwa no ũrwone YouTube ndĩta Gladys Sam Pastor, no ũrwone pia Instagram, no ũnyone Instagram, no ũnyone FB ndĩta the same, WhatsApp is the same. Na ndĩmwĩre mũ subscribe nĩ mũgũkorwo a blessing to my ministry na Ngai wa muoyo nĩ kũmwĩka maũndũ mega. Haya, mũndũ agũgũbatara kana mũndũ wakũbatara angĩkona atĩa kana angĩkũnyita na njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ ũngĩenda kũnyona kana kũhũrĩra thimũ no ahũrĩre kũhĩtũkĩra 0710 131 710 0710 131 710. Rĩu rĩ tũkĩrĩkĩrĩria rĩ andũ nĩ matwĩrorera na nĩmamacokeria ngatho na tondũ onawe wĩ cambĩki mũno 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 wa o mũthenya wa tabarĩra ya gũkengakenga rĩ rĩtwa wega macambĩki marĩa mangĩ maigue ũkĩmatambũra wĩ gũkũ gwa Eko TV nĩgetha tũkĩhinge na rwĩmbo rwa igoti. Nona register ũrĩa igana ndĩrenda gũthomera yothe nĩgetha macambĩki maigue marĩ arũgamĩrĩre. Itambĩte kũmathoma nĩngũmacokeria ngatho mũno nĩ gũtĩ kanya gaka ga kũnjĩndorera nĩ nyonete machabuĩte FB piũ meyũkĩrĩire na njĩra nene ndĩmageithie othe magaithĩke harĩa hothe marĩ na nĩngwanjia kũmathoma register. Yandĩkĩtwo nĩ Agnes Ihiga, ni Sunday edition register #nĩotugi Esther Karanja wakwa Kiro Shikonis wa Kairo Shikonis Grace wa Naivasha geithĩka harĩa ũrĩ Shiko wa Meja geithĩka Sami Jamba ya wĩra geithĩka Mweha wa Kenyau geithĩka Esther Thathi Rastagar geithĩka Nyabia Kagaja geithĩka Emily John geithĩka harĩa ũrĩ Monica wa Kayore geithĩka Gĩcuru wa Kahũa geithĩka Tony Nyarara geithĩka Steve geithĩka Edu wa Mwaki geithĩka Grace Churu geithĩka Simoni wa Dagĩka geithĩka Msoka Mamu geithĩka Esther Gĩthenya wa Kamune Steven Gĩthenya wa Kamune geithĩka Gavana Maishu wa Kĩgoco geithĩka Mũrĩithi wa Narok geithĩka Eunice D. Salumis geithĩka Dorcas Mwangi geithĩka Muraya Michael geithĩka Mwaura wa Baire geithĩka Susan Java geithĩka MD Brownington geithĩka Semido DJ geithĩka Shiro geithĩka Esther Degwa geithĩka Rithi Shakes geithĩka Ruth Mwangi wa Kĩgĩro geithĩka Gĩkĩro tumeko ni understand Gĩkũyũ Titus Irũngũ geithĩka Chiko Kenya geithĩka Lydia Muniu geithĩka Benson Maina wa Engineer geithĩka Tabitha Ng'ang'a geithĩka Biji Zak geithĩka Esther Gakuro Kagocho Queen geithĩka Helen Yakinda Njuguna geithĩka Princess Esiwa Jemo geithĩka na niĩ ndona Agnes nĩ anyandĩkĩte Rathumo Agnes Ng'ang'a Jerry geithĩka Joyce Ndung'u ndakinya haha tondũ ndona tarĩ my sister Ibro Joyce Ndung'u numa FB okay haya wow geithĩka mũno Adiva Sasha geithĩka Kamjoro Nanyuki geithĩka JJ Transformer Habs wa Tengera Goitawa wa Ngui Skora Kagwe tukahingĩrwo nĩ Agnes Ihiga na Ngai wa muoyo aromarathi mothe twĩrorera na aro mararamĩrio mĩhaka.
thank you muno na ni ndakena tondu wa gucera gwa Ego TV na tugayana na ithuĩ rũgano rũu nĩ rwomĩrĩria mũndũ tondũ niĩ muoroto wakwa ũkoragwo ũrĩ kũhe mũndũ mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro na akarigĩrĩria na gũkwĩra rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ waiga ĩĩ nĩ ma nĩ ndetĩkia rũciũ rwakwa nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ, no ona mũndũ angĩbangĩra gĩkuũ ndingĩkua nĩ tondũ Ngai ena rũciũ rwakwa. Nĩ tondũ acio mecirĩtie nĩ ũgũkua no Ngai nĩ amenyaga atĩ no ũkaina rwĩmbo rwĩtagwo Ihũa na no ũgoka gũkũ mweri ĩmwe Novemba na ũkorwo ũkĩruta wĩira TV-inĩ ya Gĩkũyũ TV. So thank you muno na nĩwageithio nĩ Njũgũna wa Gĩthuguri na mũndũ gwĩtwo Isaac Mr. Hope aratũteithia akaiga atĩ kwĩrĩ o rĩngĩ wĩ smart. Na andũ angĩ aingĩ mũno magĩtwandĩkĩra njokie ngatho na ngĩkwĩhoya atĩ kanya kangĩ kangĩoneka ũgagĩũka. Sawa sawa. Joshua Wairimu nake ndagĩkũgeithia. Ngendo rĩrĩa akwĩrĩte ngeithĩrie Gladys mũno na twĩ gũkũ Naivasha nĩtũrakwĩrora. Thank you Joshua Wairimu. Thank you mũno ndakena nĩ tondũ wa kanya kau wanyonera. Ona ndakuongerera ndagĩka nĩ tondũ nĩnjiguire rũgano rwaku rĩ no rũteithie mũndũ na ũcio nĩguo muoroto. So rĩu tũgũkĩmera mbaĩ nĩgetha tũmahingĩre na rwĩmbo rwĩtagwo Ihũa. Mwĩroreri nĩ twatĩrĩha na nĩ ndĩramũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ gũnyitanĩra hamwe na ithuĩ tabarĩra ĩno ya gũkengakenga. Nĩ twarathimwo mũno ona nĩ ndarathimwo mũno makũmbĩ nĩ kũhe kanya gaka ti ũndũ wa kawaida. Ngai wa muoyo arokũrathima na arogwĩka wega. Koguo ngacokeria andũ arĩa othe matwĩrorera marathimwo mũno nĩ Ngai na Ngai wa muoyo aromatongia. Na reke njokie ngatho aciari arĩa manderire makũmbĩ-rĩ reke njage twanini tondũ wa mũndũ ũrarerwo nĩ mũndũ ũngĩ na tiwe mũciari wake. Ngai wa muoyo arathime aciari acio mũno tondũ nĩo manyonirie kanitha. Na mũtumia ũcio eta my aunt anderire tarĩ na mũthuri wake tarĩ mwana wao nĩ manyitĩte mũno na njĩra nene na nĩ monete kĩheo gĩkĩ gĩ thĩinĩ wakwa. Koguo marathimwo mũno nĩ Ngai na Ngai wa muoyo aromeka wega na ndĩmere whatever kĩrĩa monete thĩinĩ wakwa Ngai nĩ agĩkinyĩtie nĩ kĩhingĩte na nĩ tũrathiĩ kũraya nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Amen. Thank you mwĩroreri wĩtĩkĩra gũtwĩrorera Ngai akũrathime. Niĩ ndigĩte ũhoro tondũ ndiĩ ndĩ o gũkũ mũndũ ũrĩa ndĩrendaga kumagaria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gladys nĩgetha njoke haha ndirihe na tũmaũndũ tũrĩ tũtatũ no gũikĩria tũgũikĩria na rwĩmbo rũrũ rwĩtwo Ihũa wa Gladys Sam. Niĩ ndĩracokereria. Bye bye.